Good. Thank you muno ho githina mbere na kwirorera iNooro TV. Twina muthuri ugwitwo Muriithi wa Kagai ne wa kuma kuria county ya Kirinyaga etaga mwana wa matigari ma Jirogi. Ati uyu ni mundu ugwitwo Samuel Kinyanjui ari wangige Samuel aroiga thikũ ici mundu urenda utongoria etuanya kiaga nigetha heo kura arikia gucagurwo agatuika gathukia ka mibango iria igiteithia Wanjiku nigetha mbeca cioneke cia kuiana nigetha mundu ucio atonge. Hari na mundu uretwo Mboco aranjira ni aranyita mbaru uhoro wa kunyihanyihia atongoria. Twina atongoria aingi muno, abunge ni aingi, MCAs ni aingi, na tutirona wira uria urarutwo tondu ti president wiki twathurire ire tiguo horo wama ne twamuthureire andu angi abunge ma MCA na andu aria angi othe magukiruta wira wa ukuria. President mwana wake no akorwo akiruta wira mwana uyu ungi naguo tatheria hau na hau ne ngugaga atiriri ngari njeru ingiheo mirevi gutire kundu igithii mirevi mingi yani ni mirevi ya tongoria othe. Uhuru ena mucoro acorete na akona mbere na ha indi no Uhuru okire agigeithia mundu gwitwa Raila ni onete bururi ni ugukira nigetha ahote gwika maundu maria areka na korono kwi mundu arari no uraugire andu marauga ni kaba kungikorwo na dictator tondu democracy no itiratu he mundu wanjirire ugu bururi urenda dictator tondu gutire andu ingi mangietikirire Uhuru akagaithania na Raila twari nawe angikwira ni megugaithania tene muno na andu makauga matigagaithania na matingikaithania. Uhuru hindi yo onete magaithani na Raila ikinya riu akinyire na ngumuthaitha akinyereo ariganiro ena mambunge tondu ino ni cendoga ndereba iria ina ngari njeru mirevi ariganiro na ajumbe ariganiro na maseneta tondu andu aya othe ni andu akwenda no mbeca marenda na power riu muthiete na andu thabari na muti hamwe andu aya matina Uhuru na ni urona maramwagira gitio tondu ni mareciria 2022 ni ararikirie marika mathiko cimogaga wanatuangusha koguo wanamwangusha kabisa na John mundu gwetoka tutura no araugire atire na rwimbo rwake kiura kia ringio kiuga nikio gekate kieringia andu ayo raigwa makenegena magikaranagia na Uhuru amaringirie ruwe 2017 maringa murimo uria makimukana haya nikio twi hau turi tondu umuthi hindi ria Uhuru anjiriirie agenda akiuga agenda 4 koro andu atongoria atu nao meciria mao maguteithia Wanjiku neguo mangiarumiria Uhuru nigetha haya thengio mundu gwitwo wa Kagai kwina mendekithia marendekithio ni andu maretwo punguza mizigo matongoragio ni Ekuru Court makunyihanyihia atongoria tondu ni aingi muno. We uri ta mutaramu wa utonga na ukuria ri ni ukuona ta ona counties ciagirwo kunyihanyihio no inyihanyihio angekoro ni tukumenya atiriri njoke o harani kama waigwa ndanyita raini nyitaga raini ndakwira ndukahe mundu panando ena malaria oguo ndeto icio cia kunyihia muzigo ri no nginya nyitithanio na utongoria mwega tutangihura na ungumania ona tunyihie maundu macio mangi ndagika ya mwisho ni kutugeka atiriri andu anini mare bururi riu ni andu aingi mararia bururi uguo twagirwo mbere tunine uhoro wa andu kuria bururi tucoke riu tunie murigo nigetha mbeca icio cingi ihote guteithia bururi andu matige kuria bururi bururi ni mwega Kamau ni siasa cia 2022 cire iguru muno ni hindi dia iraikio kamuti kumenyeke uriku wayo uyu ni Reverend James Karume wa kanitha wa IPC kuria Nyeri uteti urathie na mbere ri ni iria riraikio kamuti nigetha rimenyeke uriku wario ucio muthuri araria uhoro wama na Wanjiku ni agirwo ni kumenya hau haraikirio ndia kamuti ri ndakaingirire ndeto icio muno age kurora maundu maria mamukoni umuthi korwo niwe wirwo utare mutongoria wa bururi tondu arayerwo kurakukira gwatiri undu uroneka wikitwo guku akire na wafuasi aingi ungimwira ate ndingira president atiriri acoke ribathi o haria magaithanirie na Raila kiria giatumire magaithania na Raila ri meciria maria ari namo ri acoke o hau one njira iyo ahitiria ahocoke ho na ni kuga atiriri
mundu wothe utaramenya ati Kenya twagiriirwo ni gukira tutige huu nyingi tuteithie Wanjiku aikio kando aikio parking na president ena uhoti na ko hindi arugite ati ni aguthiururuka agirirwo ni guthiururuka athie Kirinyaga athie Kiambu athie kuria kungere andu atiriri ndagaithanirie na Raila nigetha tuteithie bururi uyu tunine mathina maya tuthondeke bururi andu aya manjiriria gutucokia ndeto cia 2022 ndamwira atiriri mumarege riu na rucio mumarege acoke arute wira ta mundu gwito Kagame eitikie netikie mundu uria aramenya uyu ana ndara andu aria mothe mamwira anda kana ikarethe na Raila amenye acio ni migaru akorwo me maroho gatakati makiugaga uria guikara thi na Raila kwari kwa bata amenye acio ni migaru ndangiaga kumenya andu ake ni ariku na aria matari ake ni ariku no hau bururi ukinyite no nginya president atongorie atena guoya na atekumaka tondu Wanjiku angeona president athie njira no njira kwanza makiria muno ya kuhurana na ungumania Wanjiku ena support ya Wanjiku na mbare ya ungumania tio kigeretio uteti gwakionekana tari ang'ania marahurwo ki uteti no ndwa ithurano hau riu no ndingira president atiriri o uria muguke ogire atiriri gutire wanda na wa mugongo na wa mwego ciro na wa muru ni hekwenda ndeto ya kuhurana na ungumania etena mapendeleo akoro ni mundu akuhaniririe na president nena maundu o uria president yogire ati mundu akue murigo wake angiuga mundu akue murigo wake kana mundu etangatanga kana kiwereweke apambano naye Esther Thathi arajira na SMS ati Kamau witu uyu bururi mundu ehuragiria na mwana wake gutire weciragia horo wa ari angi iri mukanya ndi agiregi mundu gwitokeni wa muthithia arauga nigetha tukinyanirie maundu maria mana ma mutongoria ndo mamenya maria mana atwireire nigetha makinyanire no nginyagia president na munini wake mahinge kioski ici cia uteti tondu kwina kioski cia uteti hingure hena kioski iretwo Tangatanga he kioski iretwo Kiereweke he kioski iretwo Embrace na hari kioski ege nayo ndika ne ajeti ina stoko iretwo timu Wanjiku kioski icio ciothe hingwo andu mambe macoke wira-ini na ni uhoro wama mwiroreri ucio araria uhoro wama na ndinama president Uhuru Muigai wa Kenyatta ena uhoti wa gwita William Ruto munini wake amwira atiriri ko hindi ya ithero na ya Kameru neguo ndeto iciri cia 2022 we una bata na 2022 na ni uhoro wama ona mundu wothe munini no nginya angeciria uguo no riu ri tuna 2019 2021 na 22 no nginya bururi uyu tugitire utigacoke na thutha tondu andu aitu ni ahinyirire neguo macoke thigari ciao ri mangeikara thi mauge ndeto icio ni ciathira na kana kioski cio ragweta ni cia hingo Uhuru angeta andu amakani uga ndagukania na tondu ni waringirie memere Uhuru na Ruto nimo maringirie andu aya ri ange matucindaga ndakwira Kamau mangirekererio ndingirekanirio na andu ange twacindana nao ona ndiukana no more nginya kura igana ugu andu mari andu agukuo ni andu agukirio na nikiona ni guti mundu angeingiria tondu guti mundu angora nguite andu acio mangito tondu ni andu agukuo makirio ni megukira matini marakanio President president mundu aguthakira auge ni ndamukania macoke mweke ati muthaka nake mungithaka na president kituburu murathaka nake naguo ni magiro ni mukania no makanikie meuke au kanikie ate kayari yao haya good turia nogu uyu ni wa Mwangi kuma Gatanga na turia nogu tondu tutirona wira no reke 2022 gakinya na Ngai atoige haya mundu ucio ngerauga atiriri aretwo Kiura wa Maembe kuma Kirinyaga arauga Kirinyaga wira ni murute kwa miaka ire gukira uria warutirwo miaka 5 ya mbere wira no okoro umurute wa miaka ire gukira uria warutito miaka 5 hau tutirarega no kiuria ati kurora miaka 5 ucoke orore miaka ire kiuria ni kuria atiri wira uyu warutu ma miaka iri uria murute ni ungiagirio kurutika atia yani ndenda kuga atiriri ndugathie kuga ati mundu ni number 1 na ni ku atwariro andu aritu atano meka kigeranio ukaugaga na uyu ni mundu muge muno na ni mundu uria muge thiini wa irimu wira ucio ti murute tondu tungicoka hara he thibitari ri
ona hindi yo ya miaka 5 thibitari akirugete ana kinya hau gikinyete. Haya mundu gwitwo John Getaũ Njoroge wa Camp John 511 kuria na darasa rajira ngugethia muno riuta wira na thirikari ya county uria wari PPO goko Nairobi etagwo Anthony Kifushi arajira ngugeithia muno ni mwacemanirie 2008 kuria Kosovo ndimwaragia horo wa economic recovery in Europe arajira we an excellent economist etagwo Anthony Kifushi former PPO wa Nairobi ndagaithe kamona go PPO na ni horo wa ma ndeto icio PPO araria mundu wothe anathie nja na wira ucio ndeto icio turaria Kamau akangethe na PPO ne eka wega niko ciegweta uguo no uguo twathondeka bururi wa Europe uguo ti kwaria tutiraria hata toni TV turaria ndeto ingikika no ndakwira ati uhoro wa ma riu ni kurenda Uhuru akunje sati na angekunja sati Kenya iranindi thiko cigana ithano kai muthenya na makaithanirio tangearorie nginya thoko nginya ya foreign exchange jau cia cenjirie Uhuru angirugama muthe ugatire TV ni ukunyona we wakoro urenda tukaranie nawe tucindane nawe ana we ndureciria uhoro wa Njiko ni ukunyona angeario uguo kwanza mbere o mundu MP hari angeamba kuga tondu niuga ni kunyona aramini atia riu ndirauga Uhuru ni ateithio aikare na andu anini na kumutaithia he mundu wetagwo Shiko Katana ciarirwo Kirinyaga no aikaraga Marurui arajira thina umwe ukoragwo kwanyu Kirinyaga ni ati mundu athurwo ndahayagwo ihinda ria kuruta wira tuthuraga mukaroka kuhura gutire hindi ungithie kuruta wira uge ni urahurwo urakihurwo atia tariu ri muhuraga mundu na no ira araruta Kirinyaga mundu arimire mundu arutire wira mundu aciririe akire bara na kuhura murahura thibitari ngithera ndagitari ikene barabara ikoro ikuo ri thoko ikoro ni njega ungihuro na andu andu acio araigwa mundu guti mundu ungikaigwa mundu ni arahuro ni wakoretwo aheanite kamweka ga kuhuro tariu ngabana tondu ni ararumio muno ni undu wa horo wa mathibitari kaya riu araheanire kamweka kakithitwo araheanire kamweke gutiri mundu angihurika tariu ni tani ri ni nyenda kuga atiriri ndi ndatuika ndanyitithanio na ungumania ungisoka uge kama Muriithi wa Kagai na ungumania ku na ndari no ndingithie tariu njoe kanyamu ka mwingi no nginya andu kaundu kanyamu kau ndiroire ka ngiri 10 nduri wagwetanio na ungumania tokorwo ni tondu na ndukire wathurwo gutongoria nduri wa kate wa gikorwo gituro-ini kia muingi ngwirire atiriri mundu muru ekaga uru mundu mwega ekaga wega tutire hindi tungituika tuhenagio ni atongoria andu oru magatuhenia ore mariega twamathura tugecira ni mageka wega mari andu oru na magirwo ni gwika uru aya ndenda turikie ungirwa utare county iria ciaragio ruru turaria nawe ni wacimenya wirwo utare magavana ma Gikuyu-ini Mount Kenya uhoro wigie gukuria matura macio uthondeka mieke ya mawira na kuona ati Wanjiku ni ikia kindu muhuko ungimera meke atia maundu meritu mabata muno ta economist ndingimera mbere menyihie mamenye utongoria ni kwinyihia macoke maikare thi mena taaramu marore mabururi macio manyitithanitio county inyitithanitio o county ni ki ingika wega gukira kira kingi na niki kirahe kingimihingisha kwa mfano angikoro county no ni akahwari nene ngene ya utarire ma support o county gutuike guku niko kwa urimi guku niko kwa utari macoke meyurie ni ati atungika nigetha andu aria othe mangikoro na mbeca ma county ri marehe mbeca ciao guku na ni ati ongitungika gutuike mbroko yo yothe ya county cio na akoneta ithathatu kana ni 10 ri ni ati atungika nigetha investor maria marauma ruraya nginya aria Kenya makabira maria mangi ni ati atungimeka marehe mbeca ciao ku ni makoretwo mageka micemanio mukawa-ini umwe Thikaruri no ndigwiciria ni mucemanio uria wiragwo no kuratwikire ni mucemanio wa elite atongoria makoretwo maicemania mucemanio wiho kuratwikire ni wa kurora maundu maitonga cia Gikuyu-ini no ti kurora Wanjiku ni uthiaga nja ya bururi muno urutithanagia wira na kuja ngwiciria mu Kenya makinya especially ndenda kugweta mu Kenya andu ara mena mbeca
hari undu hari undu wa kimundu matakoragwo naguo na matari mamenya koro no uthirikane muthuri arakuire thiku thiru hau etagwo Mboco muri mbeca iria atiga ni mbeca nyingi muno na ndingienda atongoria mamenya atiriri indo icio ciothe urathukuma makari na mbeca ciothe ndeka cia mwico no gacitiga wiyuria atiriri ngaririkano ni ndui tondu ngari makari na no tonga utikakuririkana wetua mundu weikara ta nyamu wanjiriria kwa indo ukiruraga andu aria wagatha cia andu aria angi ukaga kwiyuria atiriri na tondu ndi mundu ciana ciakwa ndingienda ikahinyiririo ni andu kana ndingienda igakora bururi hana atia nurutaga wira na thungu na kuu nja bururi undu uria ngurani ira tunayo ya uria bururi mabururi mangi marutaga wira na gukuri mbere mundu tani ndingira mundu uria watho-ini kana ena power ndimutare ndimwire twagirwo ni gwika ona nona ni athikagiriria atongoria Kenya matithikagiriria mundu ahutha tuhuthagira kiongo kimwe koro no tutore Kenya ungithi tariu ungithi Uganda mikawa yothe mikawa ira mingi muno ya Uganda manager maingi ya Kenya ungithi mabururi maingi Africa kuna atongoria ingi muno wa Kenya hindio ndari na guku Eastern Europe ndari mundu munene muno nyumite Kenya nginya rito ria Kenya ukona anirire tigiro Kenya atongoria aria mekuo koro no magaruruke mecirie uhoro wa uthii na mbere ri na mathikaniririe tuna andu aingi aiganu mangihota gutara mathirikari haya ugo horo Muriithi wa Kagai ni no njugire thank you muno ni undu andu acio othe matutumira ni aingi na njuge andu matigakue ngoro Uhuru hari ari no areciria ona mucoro ucio acorete mageithania na Raila no araucokera joke njuge atiriri mutika andu aitu mutika njiririe mutika henio murorenda to cia 2022 handu hakorora maundu maria mwagirwo ni gukorwo mugikiro umuthi uyu njacoke njuge atiriri Njirungi ni mwamona original ndari guoya nde mundu etigirite tiga Ngai aragia ma na ndingito nginya tari muraigwa andu maugaga ati angane ni hura ngavana anginjita mucemanio ruciini undu wa njiko wa Kirinyaga anginyona kuo tondu no nyende wagiriru haya thank you matigari ma Njirungi asante sana ucio etagwo Muriithi wa Kagai aragio guaria na wa kuma Kirinyaga ndereti ureke tumikinyie hau nigetha tuinirwo man kamure coka haria keyboard-ini umebibinya kumebibinya na he mundu ndona njira amaka muno kwina uria urahinya utekurora na maitho arigwo ni atia no ni kiheo Ngai aikuhete uko tuinire na tumenyane nawe makiria ni mukwaria na mundu gwitwo Njoroge wa Githinji Njoroge wa Githinji ria korona mugeni ithaini riri ria muthia ria tabarire iNooro Ruciini ni undu wa itumi citiganite nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe